Thutha wa mũrimũ wa Covid-19 gũtuthũka, amwe a ene thukuru cia andũ kĩũmbe nĩ mambĩrĩirie maũndũ matiganĩte ma kwĩyethera ũboco wao wa o mũthenya. Kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, thukuru wa mũthingi wa Mwea Brethren ũkĩambĩrĩria ũrĩmi wa ngũkũ, nakuo kũrĩa thukuru wa mũthingi wa Roka Preparatory kĩharo kĩao makĩambĩrĩria kũrĩma indo itiganĩte. Joseph Maina mwene thukuru wa Brethren augĩte ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ minista wa gĩthomo ĩramakorire na kĩmako kĩnene kuona matiharĩrĩirie kũigana na ndaramenya ũrĩa kũrũgamĩrĩra thukuru ũyũ kuona ndarĩ na kĩgĩna gĩa kũigana. Kũhingũra gwakwa gũgũtwarana na kana ngũkũ ici nĩ nguona handũ ha kũiga. Akorwo ti ũguo, ngũkũ cigũthiĩ na mbere na gũkũrĩra kũrĩa igũrũ, nacio ciana ithomere gũkũ thĩ. No nĩ kũrĩ handũ magakinya manyitane, na makanyitana nĩ gũkorwo wa kĩ? Nĩ gũkorwo ira nĩ irakũra, nacio ciana nacio no irenda atĩa? No irenda space nena nene tondũ waigua nĩ nĩ nyingĩ. Na koguo ĩngĩgĩkinya gũgĩtuĩka nĩ thukuru yothe tondũ ndiramenya kana yothe nĩ tũkũhingũra rĩu mwaka ũyũ kana mwaka ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ngakorwo ndĩna gathĩna. No nĩ ndĩratangatĩte atĩ gũgĩkinya Januari niĩ nĩ ngũkorwo ndagĩrĩria gwĩka atĩa? Kwenda endia iria ndĩ nacio nĩgetha twatigara tũnini rĩ, no ndĩtwakĩre handũ gakona-inĩ. Rũgano no ta rũrũ thukuru-inĩ wa Roka Preparatory, mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ akiuga thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmateithĩrĩria rĩrĩ thukuru citigarĩtie thikũ nyinyi icokererie. Na angĩkorwo rĩu cukuru ta ĩno nĩ ya nĩ private nĩyo ĩkũrĩha arutani, ĩcoke yongerere maĩ, yongerere desk, ciana ni ciana irathi igĩrĩ nĩ nini mũno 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 nĩ ũndũ wa economy of scale atĩ itingĩhota kũ run the school. So either the school will have with a mechanism ya kũ raise more funds, alternatively mũciari no nginya ahihinywo. Nĩ kũracokwo thukuru. Amwe nĩ makoretwo makĩhũra thimũ makauga niĩ pastor ndihota kũrehe mwana wakwa tondũ mbeca iria ndĩreharĩrĩirie ona kuma gwatangathwo no gũkũhingũrwo Oktoba, kũracoka president arauga ona gũtiramenyeka nĩ rĩ rĩu. Amwe nĩ matwarire mbeca icio kũndũ kũngĩ na koguo nĩ marauga magĩũka mandehere ciana mandigĩre na marĩkia kũndigĩra ciana atĩ niĩ ndĩmahe gĩa kũrĩa na ndĩmarĩhĩre arimũ noguo ndingĩhota. Kaunti-inĩ ya Baringo thukuru-inĩ wa sekondari wa Sabani ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũiyũrĩtwo nĩ mũiyũro wa maĩ, aciari a mwena ũyũ makiuga kũrĩa ciana ciao irathamirio nĩ kũnina mĩciĩ yao, makiuga matiharĩrĩirie ciana ciao gũcoka cukuru. Watoto wanasoma ndio, lakini jioni na mvua ndio hii, hii watoto watafika nyumbani namna gani? Hawezi, na watoto ni wadogo, kuna wakubwa na kuna wale wadogo, hawezi fika huko. Kwa hivyo hiyo ni kitu mtu bado kuja kuangalia, kufanya survey ya kutosha, aonekane kama inawezekana. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Gĩthumo, minista wa gĩthomo Professor George Magoha nĩaugĩte kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria thukuru cia mũthingi cia mũingĩ igĩcokereria nĩ gĩkarekererio mũthenya wa rũciũ, akĩongerera kuga atĩ nĩ magũkorwo makĩhe mask ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Free learning money for primary schools has already been released. Should be in schools today or tomorrow. And our officers are working with those schools. Bwana Chepkawai? Yes, sir. Your officers are not in the offices, eh? I hope they are not in the offices, but in the field. Eh? The secondary school funds will reach schools by tomorrow. Our foot is on the pedal. So as far as money is concerned, the schools are going to get money. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.